Gĩkundi kĩrĩa gĩakorwo gĩgĩtũmwo mũciĩ kwa DJ Fatxo ta ũrĩa ũrona nĩ gĩakinya mũciĩ kũrĩa gĩkoragwo akomborete nyũmba na kĩanjia ũthuthuria werũ, ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ gĩa kĩriga kĩa mwanake ũyũ wa mĩaka 23 ũrĩa ũrerĩkana gũkuĩra mũciĩ kwa DJ Fatxo. Just have a look na ũrĩa the detective makorwo magĩka ũthuthuria wao kũrĩa mũciĩ kwa DJ Fatxo. Gikuyu Community News, make sure no subscribe niguo kamenya gwatinda atia, gwake atia na gwatuka atia.